Good, no wega muno githii na mbere kwirorera Inoro TV tafarire no Inoro rucine Njoroge wa githijina makwa marikina wakatutu gutwenderia ngundu riu reke twingire thiini wa ndereti ni turakwirite rucine ruru tukorona Mheshimiwa Maina wa Kamanda mumwe wa atongoria kiama-ini kia DCP ari mumbunge itura ria Starehe anakorwo ari waziri kuma hindi ya President Mwai wa Kibaki ni mutongoria muwe ni mumuwe na muno ona andu a Nairobi ona andu a kuria Nyandarua andu a Kirima ndigwiciria he mundu utoyo tare waigua Mheshimiwa Maina wa Kamanda. Mheshimiwa Maina wa Kamanda geithika rucini. Good morning Governor 48. Good morning. Ndi mwega nani egana ne koje ndari ha January na tukirikanira uri njitaga rimwe mwaka no riu no angijita ringi andu manjira atiri wakotari muthiu kirinde giki kiranjira ni kirenda kuigua wa Kamanda uri kumera kirinde tutio bara acha tutire bara na riri na muingi wito wa Kirima na Nairobi Nyandarua Murang'a na kuria andu aitu maiguagwo ruothe ri dire bara na no iguaine na andu turi ndugu muno neguo atho icio koretwo atia kuma kwirigana ni ngoretwo ndio mwega ngoretwo ngiri tugitwarithio wega turakorwo na tumaundu twa by election kuria gwitu Karau turakona nomination irathire wega muno turagikorwo na candidate ni wira ucio turakiruta na wira ucio nduthiite uru neguo thank you ni tuguka hari ndeto iyo na mwiroreri ungikona kiuria kana mawoni na ututumire namba itu SMS goko studio ni 22488 toguo waigua tuna Mheshimiwa Maina wa Kamanda na ni wa kiama kia DCP irutaga irori ko kiama-ini kia DCP kiama-ini kiu reka tuge riu ni ndu muthuri wa kuhoreria kungigia bara kana kugia andu mataraoka wega ri ni ruti ni muthuri wa gwituma kumenya andu makorwo magikara matari na bara ikia magikarite wega ogwa ucio ni ra mwega riu ri uhoro uyu wa tuo muthi wa iyo ni igoti rioiga rega uhoro wa Rigathi wa Gachagua mutongoria kiama kia DCP murawoire atia kuri undu ungi wa nyambe njuga hakwa ni ri uguo ratuirwo no guo ndirona go utuo koguo utiri undu ni uramakirie tondu kuringana na bururi witu uri ukoragwo riu wikaire ri matua macio ndiramonaga me kunene tondu gutiri kundu mundu tukoragwo nake riu gutiri kundu ataigirire na riu ataigirire naigirire bunge naigirire riu judiciary ona nirona uria ara appoint majaji na andu koguo ithue ona munene wakwa ndari handu aramakire tondu ngirora ciro ucio ratuirwo ri uhoro wa mane ati andu acio tiga ni gutindikwo ri ni marakinyite handu hakuga munene witu ndaheirwo hearing na ko kurari kihoto ri ciro cio no gutemangira ateire no ngwiciria ndaika mwico ni makorirwo na mundu uramaingirira tondu ngiona magikinya haria makinyitie ni kuonania kuri kundu hinya ungi waumire no ndikwenda gutenderia ndeto icio ngwenda gucitiganira hau no njuge ithui gutiri kindu kigiritie ithui ta DCP na patrida witu gukorwo agithie na mbere na mibango ria tukoretwo tugithie nayo ya kiama na gukorwo tukiuga niwe presidential candidate witu wa DCP na nigetha magaikorwo maikarite na andu aria angi nao marenda ite nigetha ndagika mwico maikara ndundu iyo ri makihota gugiturehera mundu umwe wa kuhota kuhurana na Kasongo ni tugoka hari miario iyo ya nikigi gukibati kurorwo hihi ni mukigia na candidate umwe no tajira atiri tondu Mheshimiwa Rigathi no murata waku ri ni mwarangagia ri agitiga ciringi milioni 50 ithu atakire mbeca twetagia ithu na timbeca twetagia kihoto na riu kihoto kiu ni kiaga ri ona mbeca icio reka ciambe cikare kinya riria apiru iyo ikaiguo ona yaiguo na tuingatite Kasongo ri ithu ndiratumakia wambe umenye Kamau na andu aria mathuri ria Uhuru athuritwo mena mundu gwitwo
Kasongo ri reke tumwite president tumwite president the current president witu reke tumwite president president ari deputy ri nimatia githuritwo onao mari igoti-ini hegi na tugatu ona andu amwe magakorwo magi celebrate kuri andu ma celebrate ga matigutuika candidate ona riu kuri andu mara celebrate magiciria Rigathi wa Gachagua ndagatuika candidate lakini ya Mungu ni mengi aya ni uguo thengio arauga athie wa Munyoro thiko 45 na ndegukorwo akiaria maundu ma siasa kuna andu marona hihi itara kari gwitigira kaniki itu kumaka wagie ni kumaka mundu agigakwira ati ndathie kuhuruka wa Munyoro na timo bathathi ri kwa thigu itubira Kamauri no tuge atigwika atia no riu ndikwenda kwaria maundu maria megukorwo magikika no athie wira no ndikuga ni wira uriku no athie wira na tutigirie njau niguo haya gatheti omuthe ya The Standard tukimithoma ri ni ragweta Rigathi Gachagua's allies ni marakiaria uhoro wegie mutongoria wa kiama na niwe no ni ukumiona hau ni maundu ta mari koguo tondu irari uhoro wa after retreat to shape 2027 race ni haragwetwo senator wa Nyandarua John Medhu akiuga uhoro wa mundu na kura milioni 5 ri ndangĩkĩnyitĩrĩra kana citware kwa mundu wa kura milioni 3 hii ni maundu ta mari koguo magi siasa rwesi meko makerio kuria wa Munyoro na candidate wa opposition ri agathurwo atia kana akamenya wa Munyoro ri gutire maundu maingi munene egitwara ndathi gucirira ati maundu macio no gatuika presidential candidates ndigwiciria macio iyo niyo agenda ya munene witu kuria no ena mawira mangi nini njui marathi kuruta na riria gugakinya mathabu ma guikara thiri na ni uyi horo wa ogutua nuri hi magatuirwo na kuria mweri wa September ini kana October kana ari next year nigetha gutigakorwo na mundu ungihanyukio muno ni mundu uriku no uria ndenda gukwira Kamau na njire muingi witu na andu aria marathikiriria Rigathi wa Gachagua tu gatuma gukorwo na kwage uiguithanio wa gukorwo na wanu candidates koguo akorwo tiwe ne aga support mundu uria werwo niwe oko niwe ona aria angi nao niwe magatu support koguo atiri handu tugatuika mundu twenda gukamuingata na 75% ya vote cia Kenya tutirenda na gwathi gotini acha tutirenda andu maugage ati ni turathira no bururi hari ukinyite kila mahali ni uronire twina by election kuria Emuru Dikel no ni tukiona kura 10,000 cia Karejini koguo geciria ona kwa tuthi na kura 10,000 kama utire munini tuhoteire ati kiama gitu nikirona kura 10,000 ku akuhe nuthu ya vote iria ciakirio koguo bururi nduri na mundu ucio na ithuĩ nĩ twehariirie ainuke na round ya mbere aya muingi niguo gaikia kura hindi yo no ndirarora mungethaniro ngona hae muri atongoria ingi kana kwina atongoria ingi of course mutongoria wa DCP Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua hau Mheshimiwa Martha Karua wa kiama gia PLP hau Mheshimiwa JB Muturia hau Mheshimiwa Juni Wamarwe hau Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka hau na angi marakigwetwo ingi muno na leader mwananchi ukuona tari maundu mariku mabati gukarorwo Mheshimiwa Maina wa Kamanda nigetha kuorotwo ni umwe wa acio ri ne tuko preempt decision iria ingambiriria kuga makinya maria makahuthika ri ni ngwambiriria gutahia cira na cira uri oho no uri ngenda kwira ruriri rwitu gutire handu tugakorwo tukiaga kuiguithania tukorwo na mundu uyu umwe yo makorwo na kumiriria na mamenye uguo aya yes le tondu no wakiuga uguo muthuri ndakararagio muno
oga ndo gutahia ndikora gutahia tondu riu ni gwagitahio tene muragitigira niki tene kai tene ile kuya itakire tene tondu ndanakorwo macira maya muno ri no kumenyo na Kibaki akirwo Kibaki toja kwari mieri 3 mieri 2 the election riu koguo maundu ni mendaga kurorwo wega kinya ndagika iria magi ni gukorwo magitwarithio na njira njega no tereke ngori kiurio kiu na njira ingi bururi urabatara mundu hana atia kuingata mundu uria wikuo muthiri Kamau nawe ko ni ku andu moke magwitikire ri no korwo niwe waneo tigiti ri no agatuika president andu ni anogu tondu riu ona yokere na mutwe Kamau ri okoretwo ha na andu kimemerekia na maundu maingi ri utakiri mundu mukiguta kiri undu utangika koguo mundu uri okerwo niwe andu acio ramono thena ni rake mono theri kuri mundu utangituika no atwarithie bururi andu acio tondu makiriho andu ta 10 ungamagweta wambiriria Kalonzo wambiririe munene witu ukite Eugene ukite Amatha ukite ona tumwana tu tugwitwa Senator Sifuna andu acio umaiga hau ri utire mundu tangituika kindu koguo andu ni matige gukona wasiwasi oho gatheti-ini yo ndona tondu nywaru na akuye ari Gathwa Gachagua kwina nani negotiable demands ati he maundu maria angikorwo tiwe ugakorwo na federa ya mung'ethaniro he maundu maria mutingigwa kuma harimo hihi ni tamari yo no mihahe ari yo ni mihahe andu akuria kwa thirikari ino ni werenda gutwikira ciugo gutire kundu gukinyitwo na gutire ithuĩ tutire handu munene witu aikarite na andu hatire handu aranegena tariu turaire nake handu macakaya hwaia hani ha mutimia ugwitwo Agnes Kagure niwe mami wa wakuite turaumire nake kuga kwire thaa 3 tuthiite macakaya ma nyina wa mutimia ucio tukamuthika Saturday na gutina turariria andu toyena andu muno aingi a Nairobi and he is in a jovial mood ni mundu mwega na gutire na andu na gutire discussion ta icio icio irarehwo ni andu aruto nigetha ituhurithanie na matihota okay reke tugithikarau wajira ati ni murekire nominations na murarekereria nominations wagwajaga no ndonire andu makinegena aria mari nominations cia DCP kuria all Kalau marakinegena niki angikoci ari njaga ngwire atiriri andu acio Kamau ri Kanyambe njuge atiri tunini ngwiciria ni muthuri uria ukoretwo muno siasa-ini na nomination nyingi cia ciama kuma ona twagana corona cia KANU cia DP cia cia PNU cia Jubilee cia TNA na gutire nomination iri cieko ta ire kirwo cia Karau no ria guthiaga Kamau ni ati nomination icio ri twari na andu kenda andu eriri nio maranegena andu mugwanja ri ona mageretie kuheo wira ni Ruto makamukararia turi ona o ground magiteithiriria candidate witu ni ona ndeciragia atiriri ni mwenyewe andu ayo theri mariana na tudumwe niwe tukoya ri othe makoyo mathie na independent maheo beca ni Ruto mathi makarugame no mugwanja ni maregire atandatu ni maregire eriri ni riu manyititwo na tutie na bara nao acio tutie na bara nao tariu hari umwe urathiite kuga ni arathondeka mucemanio wa gucokia ngatho na aragitwara ma minister othe na andu kuu na kuragikorwo na ndia nene muno no makiuma hau kuria Ngorikari andu acio na matinamenya magithie tondu mareriwo ni one term riu uhoro wa Karau ngwire Kamau ni ati twanakorwo na githurano kia muthemba ucio Nyandarua na hindi yo kwari Kiviviri Karau na Njororoko ciari one constituency 1995 kwari ku 1995 wari cukuru hindi yo kwari na githurano kia by election yo tagiki kia mujumbe wakuite we murata wakwa muno etagwo Muchemi riu Muchemi akua ri
riu ithuĩ twarĩ kĩama-inĩ kĩa Democratic Party DP DP riu niĩ ndarĩ chairman wa DP gũkũ Nairobi na gwitũ nĩ ũkĩũĩ nĩ Karau koguo nĩ ndanyitire itemi inene mũno rĩa gĩthurano kĩu tondũ ndarĩ o agent gatũra gaitũ hau ga gĩthurano kĩu ngwĩre gĩthurano gĩkĩ nĩ ta kĩu kĩa 1995 tondũ gĩthurano kĩa 1995 rĩ andũ aitũ nĩ manogetio nĩ moi mũno nĩ maũndũ marĩa ekĩte na rĩu rĩ na gĩthurano kĩu rĩ gũtirĩ ũndũ KANũ ĩtekire o kũndũ kinya hĩndĩ ĩyo itingĩ na gũtiarĩ thitima hĩndĩ ĩyo kũndũ kũingĩ wathiaga mũciĩ gwĩkĩrĩtwo itingĩ na andũ na matinga magũthondeka barabara na andũ no ndagĩka ya mũico rĩrĩa wĩra ũcio wagire gũtuĩka moine ona kura tũndonire nĩguo aconokire mũno rĩ indo icio ciarogotirwo ciothe na igĩcoka na andũ mahetwo mbeca nyingĩ mũno koguo ĩno nayo rĩ no ũndũ ũmwe rĩu gĩkĩ gĩthurano kĩhana ta kĩu kĩa 1995 na rĩu andũ nĩ magatuĩka nĩ hĩndĩ marakarĩte mũno gũkĩra hĩndĩ ya Moi nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makĩrĩ kuo wathiĩ kũrĩ arimũ kũrĩ arimũ rĩ aingĩ mũno rĩ marathiĩ makonwo makaheo mbia no makauga atĩrĩrĩ tũratinio nyũmba tũtonaga aya reka marehe mbeca ici tũre kũretwo nĩ mũkawa kũu kũrĩ na ciama ici mũkawa na DCP mũkawa na DCP na mũkawa ũkahingwo mweri gĩthurano kĩa mweri 16 mweri 12 rĩ nĩguo mũnene witũ agathiĩ kũhinga mũkawa ũcio agathiĩ rĩu Nyandarũa kuma mweri 12 athiĩ akahinge mũka rĩu andũ mathiĩ maumĩrie kura haya tũtanĩkĩria hanini tũrĩ Mheshimiwa Maina wa Kamanda wauga atĩ Karau nĩ ciama igĩrĩ yet Jubilee ĩkĩrĩ kuo gũkĩna ciama ici ingĩ niĩ ndikwenda kũgweta ciama tondũ rĩu reka tuge kũyugaga yanagĩria kayo ĩ Kamau tũrarĩ na ithurano hao Kariobangi na tũrarĩ na gĩthurano kũrĩa gũgwĩtwo Narok ciama icio ũrenda kũgweta ndikwenda niĩ gũcigweta rĩ na no cia andũ aitũ imwe rĩ ciarĩ na candidates Narok Kamau gĩkuũ gitũ gĩathuranire na MCA ũcio rĩ wakuire kũu rĩ arĩ wa UDA ndĩrenda gũkwĩra Gĩkũyũ gĩatua nĩ gĩatua either kĩ Rift Valley kana gĩ Central ka kĩ Mombatha kĩaragia na mwario ũyũ kĩrambĩrĩirie hau etagwo Narok andũ acio marathura kĩa Narok town Narok town kwa Mathai na gĩkuũ gitũ gĩothe kĩranyitana kĩraheagwo ngiri inya gĩthurane gĩkarĩa mbeca na ndagĩka ya mũico kĩrathura candidate wa kĩama gitũ haha Kariobangi ona ũrakĩrĩa gũkũ Kariobangi mbeca iria itĩtwo ciama icio ũrenda kuga ciothe rĩ ona citũ rĩ gũtirĩ kĩama KANũ kĩ ona Jubilee nĩ marũgamĩtie andũ ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Kamau ithuĩ tigũkorwo na mbara na kĩama no nĩ wega andũ makamenyaga o area nĩ kĩama kĩrĩkũ popular tarĩu thĩinĩ wa Nyandarũa rĩ kũngĩkĩmenyeka atĩa gũtathuranĩtwo ona inyuĩ mũgĩkaga poll ona inyuĩ mũtiĩkaga poll rĩu bũrũri nĩ wathire mathabu mangĩ gũtirĩ kũndũ rĩu ũtamenya ona gũkũ ithĩ nyamũ iria mũtwarithagia nĩ nyamũ irĩkũ popular station na andũ rĩ topology ĩkagwo na mũkamenyeka mũtũrĩte mũtongoretie Citizen na Inooro na inyuĩ mũkoragwo mũrĩ mbere rĩu ona kĩama rĩu thĩinĩ wa Nyandarũa rĩ kĩama kĩrĩa popular na ti kwĩgana nĩ kĩama kĩa DCP nĩ popular nĩkĩ tondũ rĩu Nyandarũa kũrĩ na maũndũ merĩ tu maũndũ ona ti candidate kurero Rigathi wa Gachagua na Ruto andu marauga giki ni kiama kiau nikio gĩa Gachagua andu aitũ mena hau aria nao marenda kuria neo marauga uhoro wa UDA na ti aingĩ hĩndĩ ya nomination kiama gitu kĩarĩ na 24,000 o marĩ na ngiri 3
aria maumirire andu itu maumirire 24,000 mari andu akarau eni na wao maumirire ki ngiri ithatu ndenda gukwira kiama election ino ya karau iraumirwo ni andu almost 80%. Giki ni githurano gikumirwo muno tondu giki riu ni kiam giki ona ndakwira gitirahurano ati candidate hihi ni Gachagua vacio Ruto ni Gachagua ni gutu na kiama kiu kingi ndikwenda kuga gukigwetanie tareke ngori atiriri tucoka ha nominations andu aya mekire nomination cia DCPA ni karia karao members a DCP ma register uri ado ndenda gukwira tiga members ya DCP ni voters a karao area membership nomination cia kama citagwo la kakwire ugithicio kuma nomination ni kura ri nomination ire ona njaga kama uri ni atiri wendu ngithi nomination ya karau tondu muikia wako ona no ukori ngina na kibande na kadi ya kiama no ndu ina vote yaku koguo mwaria mari ni kura koguo mwaria ma ni kura na ithuĩ twari na andu 24,000 kura cia karau aya mari na kura ngiri ithatu cia karau riu mathabu macio wa meka uguo ri tiga ucoka kuria ati register onao matiari na register ati ya kiama kiao matumagira voters ni gwetekereti uguo ile kangwire kama na kiregwa agitukaniro hanini no ndenda gukwira atiriri nomination icio na iria genuine ni iria irekwo na register IBC tondu andu acio nio magoka guthurana no igwe nio magoka guthurana no muthio na mwikire cianyu cia kiama na moke ona andu matari aku no mwikirite na register hari mundu ngioka guthurana utari wa karau ngwire horo wa githurano gia karau o kama umuthi kuheanitwo andu othe a thirikari maratinda ku makiheana miringiti yandikitwo GK mikondoro yandikitwo GK indo iria ciothe ciagiriire ni guthie thibitari ri riu irarutwo mathibitari-ini ire na irio cia kurutwo cia andu a njera na andu iroretio karau ni ucionete na maitho ni GK matrici cia GK kwa GK na machuka mandikitwo GK ati indo riu ciothe riu irarutwo mathibitari turorerio andu a karau ati karutwo thibitari arwaru magatigwo matari no nduki ciagine guthi gu supply wa thibitari riu kirutwo kuria nigetha supply wa thibitari ri riu nicio irareherwo andu a karau no turauga atiri giki githurano kama ndirenda gukwira tu tariu ni ngoragwo karau iyo ri material cia kiama kiu na ndikwenda gucigweta ri magithie mucamanio wao marakorwo maihuritie andu material ithuĩ tutikĩrĩ na mbeca icio cia kũihũria material tutina cio ona kuota andu ao marathi maihurite material ciothe okorwo nĩ macuka na atumia makohwo no makiuma mucamanio ucio andu acio makiuma mucamanio ucio ri gutiri mundu ungimuona na kanyamu kau othe marakorwo magekirite muhuko kana atumia magakera itambaya-ini magathi magacina tondu ona irio mekugirite na gutiri ona umuthi ungithiururuka karau mundu ukoragwo na gakobia ka yero na tuito turia tunitwo heanitwo kuu twa DCP ri gutiri mundu takuona magithiururuka natuo onda riu ndenda gukuonia atiriri gutiri kiama kiu karau andu ni kuoya maroya mbia na ni turauga moe tondu riu irehetwo na ikurehwo nyingi na andu aitu ni mekuoya mbia no kuu gutire na andu maratuika ni meguthura kiama kiu kiretwo kia UDA ake twambe tuikirie mwiroreri twina mwashimamene wa kamanda turacokereria guko kwina irio ciothe otiga keki na ningumenyaga tondu murata wakwa ndangihota kumiruga na umenye igongona ritari na keki ritikinyanagira hakoragwo na maundu meri na mathumburaga mundu na njira nene uguo wa mbere ni wendo kana ruthuro riu ithuĩ tũngĩhota ate kumenya kana niti amwe rathumbũrwo ni wendo kana ruthuro
Magirie, ndaguthaitha he kahinda. Na ngoro ngiga maundu mothe utheri-ini. Magirie please. Nduirengeretie muno uria kuhithirira undu uyu. No muthia riu Ville nie ndikorete. Ndihare hanjagiriire. Mundu uria wakite ndoro na agathukia ritwa ria family ya Rajiwat. Ti mundu ungi no ni Rani. Ni ukwenda githeko gitari muthia. Ngeithia ngaihurira ngairo ya. Aciarire njamba. Ino rakigera niyo gwikara nayo. Tukambe tu ano gari ni hane uguo. Haiya. Ukeririria ngano cia hinya. Ucio ikaraga kwanyu no. Kakuga kirikaire tukawira. Ni moko me mahana kuruga. Na gwakinya ni mathaa ma family. Eha ATM ya thogu. Ni ndirekirwo mabebe moko-ini makwa. Indo cia mubiriga itienda gwa. Central Cinema o guku kwa Inoro TV. Wega mwiroreri ni twacokereria twina mucimi wa Maina wa Kamanda wa kiama kia DCP muthuri wa kuhoreria maundu kuria kiama-ini na andu maratwirorera muno mucimi wa ni ndona message nyingi muno. Asante sana cia andu mararumira ndereti ino ndiakiguite mundu ungi akiuga ati Karau yahota gutuika Mbere North ya keri kai riu Kamaure kajuge thina uria twina guo mwe Kamaure tariu kono wiguaga andu acio a Rift Valley uria marumanaga ri kono thikarigiriria miario ya mwanake witagwo Sudire na ni tukwenda Gikuyu twicirie muno ri ararumanire muthenya ungi ona ndiramaka first of all aratwira ithuĩ Gikuyu ri guti kindu twendaga tiga mbeca na gutire mundu tutangĩendia aragwita andu a kanitha a Central mendaga kugurwo na mbeca voters wa Central endaga kugurwo na mbeca riu ararumire andu gutuonia ithuĩ tutire kiene na mbeca icio tiga icio maraia matire kiri makorwo na mbeca gwikira Mugikuyu no ni uria ndenda kuria andu aitu ni atiriri tutikarumwo ni andu a muthemba ucio na ithuĩ tucoke twike atia tutuike na ithuĩ ni tuthuĩ tweruma uria maraturumira andu aitu a kanitha ni mbeca moka makamagura mabishop na andu voters aitu nao meragwo ni mbeca no kiria mariganirwo ri ni ati Mugikuyu ndagurikaga mbeca ni akuria na ndakuhe example ya kundu gugwitwo Narok maraheanire mbeca ni maronire giti ni maraheanire mbeca Kariobangi South haha ri wabindirwo ni njarie na Gikuyu nere Nairobi njite andu 3,000 ngimatwara handu ngikira munene witu speaker phone arie nao na ithuĩ tukiaria nao turi na njumbe ya Nairobi tukiaria Gikuyu nigetha kura icio citu ciothe twambe tucokaniririe na Gikuyu gitu ndigicokerie ngatho nigiatuiguire na nigiatuheire giti kiu na waigua Mugikuyu agika uguo na uria wa Narok ri uria wina Ikuru na uria wina Nyandarua ri mari undu umwe Gikuyu uria kireka indo itirehwo miringitie yo onoko ni andikitwo GK mundu ni aguthie humbure mbere nao ni aguthie mbeca icio bebe icio cia prison na mboco icio cia prison ciarehwo andu itu ni mekuria no na ithuĩ twina kaboco kamwe ũguo ri maheana 2,000 3,000 ithuĩ twina 100 na twenyurane ri andu aitu marona icio nicio mbeca iria ciagiriire koguo gutire undu uracokerwa Mbere North Karau ati kuuri ona oni moy let me tell you gutire tuno turaria nao ri thau ndenda gukura tutikihuranaga ri tariu muthenya wa ira oni moranagiri na mungetha tungicamania nao ni mugukihurana acha tariu mwacamania hiyo mutikugeithania ni kuri tariu ndacamanirie na mwana tugeithanagia ri minister motindaga Karau riu tu ni arona ni kuhiuhire na ndoyo uria riu ni urona ona ngethira renda gukugei tu ni arona kuria ni kugeire nduma riu akona tari wa Kamanda na timu yake ria tumagwike atia riu ni makinyite hau ona oni moy
nĩ moĩ kura cia Karau na ndikwenda kuga kũrĩa kũrathirwo kũndũ tondũ ona andũ a mbere tũtikwenda kũmaruma no andũ aitũ nĩ tũĩ ũrĩa gwathire njĩre andũ aitũ na ndĩmomĩrĩrie gĩthurano gĩa Karau gĩtiraiywo nĩ mũndũ nĩ twĩharĩirie na waigua Rigathĩ wa Gachagua akiuga athiĩ thĩ kũvote athiĩ kũbanga mikakati ya gĩthurano kĩrĩkũ na gũtirĩ kura ĩkũiywo kura nĩ tũkarangĩra na kura nĩ tũrathondeka ũrĩa andũ magathurana na ũrĩa andũ makaumĩrio na wĩra ũcio nĩguo tũraruta na makorwo makĩmenya makaumĩra gũthurana na ithuĩ nĩ tũkarũgamĩra kura citũ na itikaiywo. Hakire mũndũ ũranjĩra haha atĩ all Karau people due to poverty hunger and poor economy it's likely mbeca nĩ ikaruta wĩra. Well, mbeca tutirauga nĩ ikaruta wĩra tuona tũngĩkorwo kura 40 nao makorwo na kura 5,000 rĩ ndũĩ na icio 5,000 ciakĩrehwo nĩ tũbeca rĩu no tũkiuge tũbeca tũu no tũkaruta wĩra no ti wĩra atĩ mũnene wa kũmonia gĩtĩ hakuna. Nĩ mũkoragwo na wĩra tondũ nĩ njigua kaingĩ mũkiuga nĩ mbeca nĩ mũkoragwo na wĩra atĩ mbeca nĩ irahũthĩka. Mbeca irakĩaga kũhũthĩka kare andũ arĩa maraheo mbeca ithuĩ twaitu tarĩu candidate tarĩu ma minister acio na ma PS moka rĩ na ithuĩ matiragĩũka magatigĩra andũ 1,200 mũcemanio ũrĩa mauma rĩu ithuĩ no tũhote kũheana na makiuma ũguo wega witũ ũrĩa Methu marekana nĩ mareka wega mũno rĩ makiuma hau kũhe andũ mbeca Methu na timu ya Kanao mũthenya ũngĩ ĩgacoka kuona kanua gatheri na andũ makahũra he na makauga nĩ hau koguo tũkũmatwarithia na mbia ciao na ithuĩ na kanua gaitũ na maĩ maitũ na gĩtĩ no tũkumĩria. Tareke ngũria kĩũria kĩmwe nĩgetha tũrore ũndũ ũngĩ ũrekĩka mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo mũthenya ũrĩa budget irathomwo. Mheshimiwa Maina wa Kamanda niĩ ndĩkũigua ndeto ikĩhũrahũrwo na nĩ ũkũgwetete atĩ hĩndĩ kwarĩ gĩthurano o Nyandarua no kwarĩ hĩndĩ ya Moi President Moi atĩ karĩ o Mũgĩkũyũ ũranegena hĩndĩ ĩno ya President William Ruto Mũgĩkũyũ nĩ anegenire hĩndĩ ya wathani wa Moi na rĩu ningĩ hĩndĩ ya wathani wa Ruto na Mũgĩkũyũ ũyũ nowe mũthuri wa thura Ruto nowe wa thura Ruto githĩ tiguo nĩ kũria atĩa nĩ kũmena rũrĩrĩ rũuĩ nĩ mathĩna biũ mekuo Kamau no ũrie kana nĩ mathĩna mekuo kweli Kamau ithuĩ tũgũkũ kwa Royal Media rĩu nĩ ta mwandĩki no ithuĩ ona andũ atinio nyũmba cia housing nĩ tũrengagwo mbeca icio nĩ ma ũrarengwo na nĩ njũĩ kanyũmba gaku yakĩirwo ũrarengwo cia gwĩka atĩa ũrarengwo mbeca icio cia housing cia cha cetaga gũteithia gũtirĩ mũndũ ũtararĩra no o bũrũri nĩ andũ arĩa makomboraga wĩyathi bũrũri ũyũ wambĩrĩirie ona mũthũngũ kũingatwo nĩ Mũgĩkũyũ angĩkorwo Ngai ũguo nĩguo atũmbĩte atĩ no mũhaka maũndũ mathũka twanĩrĩre na tuge 1992 ona kwarehe thĩna ũrĩkũ no Mũgĩkũyũ andũ arĩa tondũ bũrũri nĩ wendete kũrũgama ona rĩu rĩ gĩkuũ gĩothe ndũngĩambĩrĩria kuga atĩ nĩ mũndũ ũyũ tũrahũra kaĩ mũndũ arathurirwo no mũndũ arathurirwo nĩ Mũgĩkũyũ atĩ ona Sakaja aya rĩ kaĩ marathurirwo no marathurirwo nĩ Mũgĩkũyũ no ũngĩgĩthurwo nĩ Mũgĩkũyũ coke matanĩre mũgongo wonanie nĩ irimũ na tuone maũndũ marĩa ũreka ona nĩ gũtũnina ũngĩthinya makĩmena tũtarĩu twena andũ a Nyamaki makũrĩa na thĩna ũrĩa andũ aitũ menaguo Nairobi ĩno rĩ wone ona takataka tarĩu kwĩreragwo nĩ agũka manyitane na Sakaja Nairobi ĩtherio maheni matheri kuma rĩrĩa augĩte atĩ tũroka gũthondeka Nairobi ĩu nĩ hĩndĩ nungire mũno maheni igũrũ ya maheni marĩa mangĩ koguo ũngĩmwĩtĩkia nakĩ rĩu tũkire rĩu tũtingĩkira Mũgĩkũyũ ndangĩkira acha Mũgĩkũyũ ndangĩkira agĩkirĩte hĩndĩ ya Kibaki agĩkira hĩndĩ ya Jomo agĩkira hĩndĩ ya Uhuru maũndũ marĩa mekirwo hĩndĩ ya Kibaki rĩ nĩ mwandu othe ona kĩrimũ kiugaga tarĩu nyonaga ciana cia university hĩndĩ ciugaga cio rĩrĩa marĩ university hĩndĩ ya Kibaki nĩguo mateithĩkire mũno na gĩthomo gĩtarĩ marĩhi hĩndĩ ya Jomo rĩ nĩwe wakĩambĩrĩirie maũndũ ma bũrũri ũyũ mũthuri ũcio akĩrĩ o mũkũrũ na nĩ atwarithirie bũrũri wega Moi ngwĩciria athũkire mũno nĩ gũikara mĩaka mĩingĩ kwa ikarĩte 10 rĩ
ikumi ndathukite muno atororokirie na gukwekire atia na nikio tugire mundu taga maximum ni miaka 10 tamu tia tore tamu toyo riu ndakiremwo une aremwo ni wa one tamu ni wa kuinuka na tini ndiramuinukia ni Kenya wathie kundu guothe aria riu maramuhenia tarua jumbe itu guku ni moe vi matingicoka centro no mena ni maramuhenia magiciragia ni agacoka mo magiciria ni megutuika minister aria angi ni megutuika PS aria angi ni me itundu muirie itaga nyoko matiramonya makiinuka marinuka na munene wao riu ringi kugikagia na urumwe ri gikuga kana hagiku gitari na urumwe gukire ndiraigwa makigo wanu tamu na maragwa tu tamu gutire moe wa moina wa kamari gutire ndiriri ndungiiga ndwo the andungiri igana teo the kwage kamunjuga kandu ngiri magana me igana gutire ona ciana ciaku ire 10 ri kamwe no kari gukararia neo ni democracy tigana nako no angiko ina majority ri ithu turauga majority ya Gikuyu ri ni akweheria Ruto ona dakaga tukura twake tunini no ithu ni turamuinga turamuingata mwenama ya ona yoki ona we hari uri tigani kugo tarauga ri ona nake ani ono ria maratheka tigani undu matakiuga undu mara ona ongoro cia ora kiona ora ikenete tukiuga uyu ni mundu no wamenya tari uri tukiaria mari ni wega ni nyendete mana kihoto ari uria kama ungirora hindi ya Moi ri gutiari thirikari ici cia county ungirora hindi ya Kibaki ri gutiari etiguo kogo mathina matiari maingi tari u riu ni hindi mathina maingi tondu riu county icio na ndikwendaga tuthie oro wa county ri county ni njega ni ciekirirwo ni ciarehirwo guteithia muno no ni ciagigire watho wa gutuika ati governor tuwe overall ya maundu mothe riu county nyingi ma governor ni ici 90% gutiri wira marutaga tiga kuya gutiri na mwene mauga kwanza mwe maugaga ndui witu ni kuthia kwa one term gutingicokwo tamu igire reka nyambe nyino kiena karia nduite riu koguo mentality ya andu acio kwenda kurutira andu wira ati kama ure kangwire tariu ni tuthuritwo miaka mingi muno guku Nairobi nori kinyanga noga ni guthurwo na ngacokeria andu acitare wira ri niki gutuma mundu tamu imwe ni arauga we ni arona ndangithurwo because you are not a leader you are thief tundu ngikorwo ri mutongoria wa mari wagi ni kuona urathurwo miaka yaku 10 tondu andu acio no ramarutira wira no ungikorwo na perception ya kuonania ati guku gutithuranagwo maita meri ri ni kuonania na andu tu wagiye ni kuonia andu ni guthuranagwo maita meri ni kumarutira wira okay umuthe budget ni gukorwo igithomwo na ira mungethaniro ni marendekithiria yao onao ndio ungikona maoni mariko ni horo wa budget irehetwo ni thirikari ya Ruto ndingitikia kwi budget ya guteithia muingi tondu ino nio budget ituhinyagiriria all the time andu aitu ajumbe ni njui matingithie kumivutira aingi ni njaritie nao aria matukonie no riu aya tu matithomaga mathomagwo ni president umathomagira njumbe aria megukorwo kuo ri ni meguthie mahitukio budget ino ni ratuika ina maundu maingi muno kinya mathimu cia andu kinya mbeca cia andu kuhuthirwo cia thimu katinagio mbeca no riu andu aya aitu ni undu wa gwitikira uhoro wa president ri mahota guthie mahitukie tondu budget ino ngigware kama kone mathima megwithie ri tigutuika bururi-ini wa rugama tondu no guthie na mbere na budget iri irari kuo na budget iyo nayo irari kuo no iratuhinyagiriria muno neno nao ni gutuongerera atuongerera muno kone andu ega mangirauga atiriri andu aya economy ya bururi ri andu aya matingienda kwamba kuongererwo kindu reka tuikare na budget ino turari nayo tuhurane nayo no tondu ni kuirwo mbeca nyingi muno na ni kuracario ingi ona cia githurano ri nikirona gucario tucira twa kuhinyiriria andu tondu kuri na mabururi marehaga budget makauga budget ya last year na next year tukwenda cikare uguo tondu bururi ti mwega wambe kura kure
Mheshimiwa ni ngũkũria tu. Andũ mahinyĩrĩirio atia? Andũ. Kamau. Oi. Andũ gũkũ mathiĩ thibitarĩ no mararĩra. Twehereirio nyamũ ĩrĩa yamateithagia. Andũ gũkũ ndĩna ũguo matirahotwo na kwĩgũrĩra irio. Irio gũkũ Nairobi ĩno. Ndũthiĩ taũni ĩno ta rĩu ona andũ to niĩ ndĩ mũtongoria andũ arĩa rĩu mahũragĩra thimũ. Andũ rĩu nĩ macokire problem ya thukuru kũragia mbeca cia thukuru. Rĩu ona horo wa mĩrimũ o mũthenya thimũ ndwĩroragĩra rĩu nĩ kũhothithia ng'ania nĩ mũrwaru ng'ania na no tũrerwo twĩthe na cha na andũ no maratinio mbeca. Kamau woria kĩũria kĩu na gũtirĩ mũndũ tararĩra ona ũrĩkũ. Onawe wakĩnjĩra nĩ ũrarĩra gũtirĩ mũndũ tararĩra. Nĩ anga inyuĩ no mwega tũmĩka mũcara-inĩ. Lakini kila mtu analia. Nĩ kwa ritoraria mheshimiwa no nginya ngĩũria. Kubwa. Mathĩna maya marehirwo nĩkĩ ũgĩciria? Nĩ competition ya kũiya. Twagĩire na mũtongoria wa bũrũri wa gwĩciria comparison agĩũka na mentality atĩ mbere ya Kenyatta na Moi nĩ atongu mũno na nĩ akwenda oke thutha wa mĩaka 10 oke ahĩtũke andũ acio. Perception yake ndikiũĩ ona ndiũĩ ũtonga wa family ya Kenyatta na ya Moi ũrĩa hana. No mũndũ witũ okire ti athondeke bũrũri niwe mwenyewe agĩe na indo na nine bũrũri we atuĩke nĩ mũtongu na family yake na a few people ona ti rũrĩrĩ rwao tona rũrĩrĩ rwao na ruo rĩ aingĩ no kũrĩra mararĩra. Ndakwĩra mũndiki wa andũ ta 10,000 rĩ no niĩ makĩaga kũmũhe kura matinenda kũmũhe kura nĩ gũkena. No ũrĩa ingĩũria Kamau kwaria ũhoro wa mandũ a bũrũri ũyũ rĩ mbeca iria ũngĩenda gũkorwo nacio na wage thayũ ĩtondũ na ngĩkĩheo Nairobi ĩno yothe na heo kũu guothe ona gĩkuũ gĩtiagĩkire wega atĩ ithuothe no tũgakua atĩ ndũgũtũra muoyo ĩtondũ ko mũndũ ndangĩgakua no tũkiuge mbeca igĩcario. No angĩkorwo mĩaka yaku nĩ 70 ũthiĩte mũno ongereirwo ĩtuĩke 80 rĩ mbeca icio ũrenda kũiya ciothe ũthĩni andũ arĩa angĩ rĩ nĩgetha igagũteithia na kĩna ndũgũtũra thĩ ĩno na ndũkambata nacio. Niĩ makagio mũno nĩ andũ arĩa atĩ maticiragia ũndũ ũngĩ atĩ nĩ commerce na ci cia kũrutĩra wĩra nĩ wũiye. Nĩ mũkoragwo na wũira atĩ nĩ kũraiywo? Nĩ mũno no ũtagĩkoragwo na wũira ũcio na inyuĩ andũ a media ti inyuĩ ithuĩ tũgũthomaga ngathĩti ya o mũthenya nguonaga mũgĩthoma atĩ ministry ĩno auditor general akandĩka mũnene wa budget akandĩka mbeca ici ciaiywo nyonaga ũgĩthoma ona ti niĩ thomaga ndĩcithikagĩria ũgĩthoma ũcoke ũnjũrie twĩna ma na we nĩwe ũcithomaga ũrĩa ũrerwo iraiywo. Aya ndero ngũgeithie mũno nĩ mũndũ gwĩtwo Irũngũ wa Kogĩ. Kau nĩ kĩmwana nderete na acio nĩ andũ akwa mũno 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 na andũ nyendete mũno. Nĩguo. Haya mũhe mũndũ wĩ kũrĩa Mũrang'a ranjĩra toria Mheshimiwa Maina wa Kamanda oimire Jubilee nĩkĩ agĩthiĩ kĩama kĩa DCP? Nĩ mũthuri ũrĩkũ wanjũria Gĩkũyũ? Nĩ mũndũ wĩ kũrĩa Mũthithi. Mũndũ wa Mũthithi nĩ mwega mũno no Gĩkũyũ nĩkiugaga atĩrĩrĩ maguta makũrũ matinaga rwĩmbo hatirĩ mbara nene maguta makũra rĩ matinaga rwĩmbo na ingĩmwĩra ũguo nĩ ndakĩmũcokeria wega ona niĩ nĩũrona ngĩgĩa na gĩtĩ ndirenda tondũ maguta makũrũ matinaga rwĩmbo rĩu marendwo merũ maguta makũrũ matinaga rwĩmbo nĩ wahe mbũthĩ. Mũndũ ũgĩtwo Gachoni Ndegwa rĩ arĩ okũrĩa Nyandarua aranjĩra geithia Eminent. Nĩ mũthure nĩ anake akwa mũno acio mũno anakega itungati itungati nĩ nyingĩ kũrĩ ona andũ matathurĩtwo na itungati kũrĩ MCA ta Maria Karanja wa Naikuru no gĩtungati ma MCA na kwanza ma MCA reka ngwĩre okorwo Rigathĩ wa Gachagua nĩ arĩ itungati cia MCAs nĩ cia Nyandarua
andå acio the gutire mundu muthure anga 25 uguo ni anga omwe kana eri acio angi othe gutire ukinyaga handu ha mucamanio wa andu acio no the religiously makoragwo mari andu a DCP matari na guoya na ndimacokerie ngatho tondu ona tariu ni tumahete wira munene muno wa guthiururuka Karau na kuhota guteithiriria campaign iyo neguo na Karajo Mariamu ni acokia ngatho ajira geithia Mheshimiwa Maina wa Kamanda ejo ni gitungati kia ona kia muthemba wa mwanya ugo cira ni kiatumire DCP amukirwo na njira yo Nyandarua tundu Nyandarua ukoragwo kuri kundu very unique wabe menye Nyandarua ni kuo kaumite mundu itagwo JM kuri thakameo yake ona mau matie gituraga Aberdare riu kuri thakameo ya andu akuona ni maranyararwo na kuona maundu matirathi wega na ni merutagira na kwambiriria hindi ya JM ni ure JM ageteteiria andu maturaga na mentality yo ya JM ona ni ndari umwe wake ndari uthia hindi yo riu gwenda uge horo Mheshimiwa Maina wa Kamanda riu agicoka Karau magaithia ni no ku andu a Karau kawira kau mareke tukarute na matika makio ni mbeca iria iroka mbeca macitamure wega miringiti moe mehumbire na onokora yandikitwo GK onokoro ni ya thibitari na andu na ni mareheirwo irio icio reka no ndagika ya muico tumenye giti gia Karau gietereirwo ni bururi uyu wothe koguo andu a Karau ni tukwiheithia gitio kinene muno giti giki gia Karau kioneka na kioneke na kura nyingi nikio gigutwara bururi uyu na nikio gikuonania eno ni rihazo ya kuingata Ruto 2027 eno ni rihazo riu turambiriria hau Karau tuthiete 2027 riu tuinukie mundu thengio Mheshimiwa Maina wa Kamanda na no gwita mundu wa UDA kuma Karau ona mundu wa Jubilee kuma Karau ona mundu uri urarugama independent othe no tukukorwo tukimahe kanya nigetha meya ni mete no aigua ndari horo wao ni yona uti mundu na hura tondu riu ni moke magathiri ni ndagathiriria kiama giakwa na ondina na magweta ni moke no ground iko namna hiyo na maguta makuru matinaga rwimbo riu ni maguta meru na maguta meru ni DCP wenda kuina na makuru ni horo waku Mheshimiwa Maina wa Kamanda wa kiama kia DCP reke tukinyie hau nigetha tuingira tabarira ya kimuri titaguku kumagwo kumbe ni uko ikau titaguku kumagwo asante sana